kwiragwo mundu mugi angikanio ni aiguaga no kirimo ona kingihurwo mishari caigana gitingĩigua. Umuthi ni mweri wa mwisho wa mwaka uyu na no muthenya uria tuwitaga World AIDS Day, muthenya uria tukaga hamwe na kuhe mwihoko arwaru a murimu uyu na rimwe gugikungwira ni twikiraga karembeko gatune. Njitagwo Mumbi wa Wanyoike ngikunyita geni muno makiria maya ni mohoro gitau muno ri ungi wa studio twina wagaki wa muthoni. Tukiambiriria kurumirira gwikururia kwa mihango ya ungania wa thairi kaunti-ini ya Kirinyaga. Riu dudu ya thuri a Kirinyaga ni meyumiritie na kuria muingi ukorwo ugikira thairi report ya BBI niguo gutigirira bururi ni wathie na mbere na njira njega. Wainaina wa Kiarie ni mwandiki witu kuma kaunti ya Kirinyaga na ni araraniria na thuri aya. Wainaina ngwihoka ni uranyamukira wega utwire haria uri kaunti-ini ya Kirinyaga na hihi kana thairi ici turakirwo ni cikinyitie turume 1.5 kana hihi aria maragithi na mbere na mihango ino ni makinyite ku cereirwo no riu athuri a ndudu ya kaunti ya Kirinyaga na aria makirugameire kaunti ya Kirinyaga ni makiyumiritie gukiuga no ni marakinyita mbaru report ino ya BBI na magikorwo magikiranira ati mubango uyu wa gwithie na mbere na gukiungania thairi ni magikirite ciao na no maragithie na mbere na gukiuria muingi gwithie na mbere na gwikira thairi ici. Ngwenda gukikorwo tugikinyitanira na muikariri giti wa kiama giki kia athuri ya kaunti ya Kirinyaga niwe Bishop Cyrus Kithaka agikorwo agigitutariria hihi ni maundu mariku magibangite na magikorwo magikireria nginya muthenya wa umuthi. Karibu sana Bishop, hiyo gitukorwo gitutariria hihi ni mariku mukinyaniria nginya ihinda-ini riri megie report ya BBI. Okay, negwega muno bwana Wainaina kuma Kameme TV. Oringi marito makwa ni Bishop Dr. Cyrus Kithaka, mwene giti wa ndudu ya Kirinyaga kana Kirinyaga Council of Elders. Ni turakoretwo twetereire muno uhoro wa BBI, tuigua tongoria nginya siasa uria marauga thiini wa Kirinyaga. No ni tukoretwo tuonete matire marahe andu muingi mwerekeo uria wagiriire na to turi athuri turaugire riu ni ithu tukuheana mwerekeo na mwerekeo itu ni kuga atiriri BBI ni turamenyita mbaru ni turame support biu ona korhe kaundu kanini gatahingite tondu mundu nakiganagira mundu wathe na maundu mothe matigikana muthenya umwe kau gekona gatage gutigara ni turicoka kwaria thutha wako hindi ingi ni tucoketie ngatho muno Kirinyaga ni undu twina constituency njeru maundu maria mareragwo ma uhoro wa kurima uhoro wa macani one man one vote macio mothe ni tuname thiini wa BBI tugacoka tukauga atiriri ni wega muno Mheshimiwa Uhuru Rais mwina Right Honorable Odinga ni kurehe thayo thiini wa Kenya na gutari na thayo ona maendeleo matingioneka koguo atongoria itu turamera atiriri a Kirinyaga twire andu a Kirinyaga ma support BBI na masaine tondu go support matego saina ni kuga matire hamwe na BBI na ikorwo ithu turi athuri na niko turamahoya na gitio metikire gusaina BBI macio mangi ni mekwirehe na ithu tukumatongoria muthi thutha wa sherehe ici tureka ni turasaina ta Council of Elders. Asante sana. Thank you muno. Acio ni athuri a ndudu ya kaunti ya Kirinyaga hi magikiheana mawoni mao na gukiuria muingi ugikorwo gikiyumiria hi gugitigirira ati ni magikira thaini report ino ya BBI iria magikoretwo magikiuga iri na uguni munene kuri aikari ya kaunti ya Kirinyaga ondu mwe na aikari othe ya bururi wa Kenya kuna ati irarehe muingi wothe hamwe na gicigo kia ubunge kia Moya kiria gikiri kaunti-ini ya Kenya kiria gigukorwo gikigayanio maita meri hi gugitigirira ati uthii wa na mbere Moya ni gugikorwo gikinyira aikari ota icigo iria ingi cia ubunge go kaunti-ini ya Kirinyaga maundu maya mothe magithi na mbere gukinyanirithio kuhitukira report ya BBI iria thuria magikoretwo magikiugite riu ihinda ni kinyu muingi wikorwo gikiyumiria ona korwo maundu kaunti-ini ya Kirinyaga ringi makoretwo magigicerwo kuona ati atongoria matigikoretwo magikiyumiria na riu athuri magikiuga nio megutongoria mihango ino ya gutigirira ati muingi ni wekira thairi report ino ya BBI kuma kaunti-ini ya Kirinyaga. Njitagwo Wainaina wa Kiarie ngucokie mwena waku wa studio. Ngatho muno Wainaina wa Kiarie ni guturehera report iyo no ria ndudu ya thuri akuma Kirinyaga marakiuga Akenya no mathiete na mbere na kuhinyiririo metikire gwikira kirore na kunyita mbaru report ya BBI iria mihango yayo ya kungania irore yerekeire gukinya muthiana ritana riri rikitio ni governor wa county ya Kiambu James Nyoro akeria hindi ya gutwarithia na mbere mihango ya ungania wa thairi mwena wa Wangige gicigo-ini kia ubunge gia Kabete guku agithingireria muingi wa Kiambu kunyita mbaru report ino kuona ni imwe ya county iria ikugunika makiria
Ningĩ nĩorĩtie a Kenya kwaga gũthikĩrĩria atongoria arĩa marahahũra kana marahũra ũteti na riboti ĩno na gũtambia ndeto mũgarũ na ũrĩa riboti ya BBI yendekithĩtie. BBI ti andũ angĩ, BBI nĩ itũ. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ndiũĩ kana nĩ mũĩ atĩ Ngai iria tũrathimĩte mũno tũgakorwo twĩna atongoria aingĩ mũno, no atongoria atatũ a bũrũri ũyũ makoretwo moimĩte region ĩno itũ ya Central. Na rĩu harĩa tũrĩ tũtiũĩ ta Ngai, tũtiũĩ rĩngĩ rĩrĩa tũkona mũndũ ũngĩ witũ ũratũtongoria. No maũndũ marĩa ma bata rekei ndĩmwĩre na mũthikĩrĩrie, tũngĩtigwo tũtarĩ na 35% ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa constitution, gũgoka Firaũni ũtoĩ Jothefu tũkarĩra na rĩmwe rĩu rĩngĩ rĩthiĩte maithori. Na nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ, BBI ĩno twĩyohe nayo nĩgetha 35% ikorwo ciĩkĩrĩtwo constitution-inĩ, atĩ ũngĩtũthũra kana ũrege gũtwenda kana ũtwĩke atĩa no ũgatũrĩha tondũ ciĩ thĩinĩ wa constitution. Ithuĩ Kiambu tũraheo bilioni 9. Wona mwekĩra signature na mũhĩtũkie referendum tũkaheo bilioni 24. Angĩkorwo Kenya nĩihotete gũtũkinyia harĩa tũkinyĩte rĩ, bilioni 24 ingĩtũtwara kũ, na nĩtũkaheo ũrĩa wĩkuĩte kana arege. Tukiuma ndeto-inĩ cia BBI, ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kũhũrana na ndawa cia kũrebia bũrũri-inĩ ya Nakada John Mututho nĩendekithĩtie bunge ya bũrũri gwĩka mĩtũkĩ na kũhĩtũkia watho wa kũhukia ũhũthĩri na wendia wa ndawa cia kũrebia mbere ya mathiĩte rũtha rwao mweri ũyũ. Mututho augĩte ihinda-inĩ rĩrĩ nĩrĩo rĩaga kũhĩtũkia watho ũyũ nĩguo gũkorwo makĩhũrana na arĩa mendagia ndawa ici, na makauga andũ arĩa makũnyitĩkana marĩhũragwo ndosho ya mamirioni ma mbeca no ũndũ ũmwe na gũkinyĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho. Those drugs are imported by somebody very powerful. That is the powerful person who is supposed to be conducted, such that if police are lucky today and they got hold of him and he appears in the court, he's tried within 24 hours, 48 hours, and then he's fined about 100 million plus all that, and he loses all the assets. That way we are safe. Look at the case of Kiambu. These people who came and molested other kids who were in the field, they were powered again by drugs, whichever the drug it was. Who brought and who imported the drug? These are people who are targeted by this amendment. Let's all rally behind our members of parliament, 12 members of 12 the parliament, and the speaker should allow them to do the second and third reading so that His Excellency, the President Uhuru Muigai Kenyatta, can sign and assent this into law, and such that by the time we are going for this big holiday, we don't lose more kids. I've said and maintained, don't blame the kids. Treat them humanely. Take them to over 235, 250 rehabs which you have in Kenya. But go flat out for the guys who are supplying these drugs. Those big time guys. And that is what that law targets. They can't do it. That's the hardware. That's the hardware, Kenyans. That's the hardware which police require and law enforcement agents require for them to manage this menace. So on this aspect of supply suppression, you need to pin down the people who bring these substances. Previously, the maximum fine you do is 250,000. The law now seeks, among other things, like those top people, to fine them up to 100 million if you are caught with narcotics of a certain quantity. Motungata thĩinĩ wa thibitarĩ cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ mathiĩte na mbere na gũtharara thutha wa arigitani a gĩkĩro kĩa nathi na arĩa angĩ makĩrutaga wĩra ũcio thibitarĩ-inĩ ici cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Mombatha gũthiĩ na mbere na mũgomo wao. Mwandĩki witũ mwena wa gĩcũa-inĩ Ndegwa wa Gathũngũ nĩ aranyitanĩra na ithuĩ. Ndegwa, ngwĩhoka nĩ ũranyamũkĩra wega mwaro-nĩ waku, ũkorwo ũgĩtũhe ici ciĩgiĩ
manathi gukiga miarothi. Thengio muno wiko studio gathi na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mweno wa gicwaini na makiria ni thiini wa kaunti ya Mombatha na thaa ici tuthiete na mbere na kurumanirira na mugomo wa arigitani o hamwe na aruti wira thiini wa ministry ya ugima wa mwiri thiini wa kaunti ya Mombatha kuria mathiete na mbere na kuiga miro ya othi riu iri wiki ya gatatu riu kuma riria maigire miro ya othi makimenereria kwaga kuriho mishara yao riria yagireire o hamwe na kwaga kurihirwo marihi mangĩ ta ma insurance o hamwe na NHIF na niguo tutaguka uhoro na kinyi nigwenda tunyitanire na murugamiriri munene kana secretary general wa kiungano kia manathi thiini wa kaunti no ya Mombatha. Naam, asante sana kwa kuungana nasi hapa. Ningeomba uanze na majina na utuelezee mko hapa chini ya huu mti mkirarama, pengine ni rarama zipi zimewaleta hapa? Ya, kwa majina naitwa Peter Maroko, katibu wa chama cha wauguzi tawi la Mombasa. Ni kwamba siku ya leo ni wiki ya tatu ambao tumeanza tukiwa kwa mgomo ambao tulipeana ilani kwa wiki moja na tukaweza kusulutisha serikali iweze kulipa mishahara kwa wakati ufaao na pia waweze kulipa zile hela ambazo wanakata kwa mishahara zetu ambao kwa kizungu tunasema ni remittances. Lakini kufikia saizi chenye ambazo walijitahidi kufanya ni kwamba walilipa mshahara wa mwezi wa Oktoba, lakini zile remittances mpaka sasa mwezi wa 5 sasa hawajaweza kulipa chochote kwa zile banks ama insurances, ama pia kuna wale ambao kuna loans na wengine mambo ya KRA, mambo ya NHIF hawajaweza kulipa. Mpaka saizi sisi tunapeana huduma za afya ambao sasa tukienda kuzitafuta sisi wenyewe hatuzipati kwa sababu serikali imeshindwa kuwajibika na iweze kulipa zile hela. Tulikuwa na mazungumzo na serikali ya Mombasa, ikaweza kusema kwamba wakapeana proposal ya kwamba tuweze kurudi kazini kwa muda ambao ulikuwa unafuata, lakini hawakuweza kupeana njia mwafaka ambao wangeweza kusuluhisha shida zetu za mara kwa mara. Kwa hivyo na sisi tukaweza kupeana counter proposal ambayo tuliweka demands kwamba waweze kulipa at least 3 months za remittances ili tuweze kurudi kwa meza ya mazungumzo, ikiwa wataweza kuzungumza na banks na pia waweze kuzungumza na NHIF ndio tusiweze kuwa disadvantage, lakini kufikia sasa hawajaweza kufanya hili jambo, na kwa hivyo ndio kwa sababu tuko kwa mgomo siku ya leo. Na pengine sasa umesema hii ni wiki ya tatu, pengine hali iko vipi katika hospitali za umma? I think wagonjwa wanapitia maisha magumu kwa sababu kuna wale wagonjwa ambao lazima wakuwe na wauguzi ndio waweze kupata madawa, waweze kuhudumiwa, wengine waweze hata wakajiosha, waweze kusaidiwa, waweze kujiosha. Wagonjwa wengi ambao walikuwa wanahitaji huduma za admissions, wengi wanateseka nyumbani, wengine pengine wamepoteza maisha yao, na ni ombi kwetu kwa governor wa Mombasa aweze kuwajibika na aweze kujua kwamba wakaaji wa Mombasa wanateseka na aweze kuchukua hili jambo kwa mikono yake, aweze kupata suluhu ndio tuweze kuwa tumerudi kazini. Asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Noigwa ucio ni Secretary General wa kiungano kia manathi thiini wa kaunti no ya Mombatha makiuga ati no meguthi na mbere na mugomo na makoria thirikari ya kaunti ya Mombatha rungu rwa Governor Ali Hassan Joho itikire guthikiriria kiriro kiao na niguo hihi makoro magicokereria motungata maria mabataranitie muno kuri muingi kaunti-ini no maurigitani kuma kaunti ya Mombatha. Ritwa riakwa ni Ndego wa Gathungu, Njokie Mwaro kuri we wiko studio. Ngatho muno Ndegwa kuma mwena ucio wa gicwaini, tugakihoka arigitani acio tondu ni makirutaga wira mwega ni magukihangirwo ni thirikari ya kaunti ya Mombatha. Kamwana ka miaka 11 kuma mwena wa Mai Mahiu ni korite na riu ni muthenya wa keri kirumaniririo. Sami Nyangeresi arorire na njira ya kiriga kuma kwao mucio muthenya wa ira na gukinyirira ihinda-ini riri ndari aronekana. Andu a family yake riu ni moritie mundu wothe ungikorwo na uhoro wigie mwana uyu ahure thimu kuri namba 0710 630 555 kana 0729209551 kana ceceni-ini o yothe ya borithi iri hakuhi nawe. Mwana
tugakihoka kamwana kau nĩ gagũkĩonekana na gacokerere kũrĩ family yao. Thirikari nĩ yũrĩtio gwĩka mĩtũkĩ harĩ ũthuthuria wa kambuni cia wendia wa mĩgũnda na nyũmba nĩguo gũkũrana ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩkungĩria andũ wara na kwaga kũmahe taito ona thutha wao gũkorwo magũrĩte mĩgũnda. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya ũheani wa taito nĩ kambuni ĩmwe ya wendia wa mĩgũnda na kũrĩa mũtongoria wa mũingĩ mwena ũyũ Lee Muchiri aragathĩrĩirie thirikari nĩ ũndũ wa makinya marĩa ĩkoretwo ĩgĩkinyũkia makũheana taito kũrĩ mũingĩ. Ningĩ orĩtie mũingĩ kwĩgithia thĩinĩ wa mĩgũnda nĩguo gwĩkwĩra kana gwĩteithia mĩtũrĩre-inĩ yao. Companies iria itigarĩte thĩinĩ wa Nairobi itarĩ ra icio title deeds makomeire title deeds icio nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ, tondũ nĩ tũĩ makoragwo makĩhũndi title icio cia andũ nĩgetha kũ speculate mĩgũnda yao for double allocation na kũgĩa na macira maingĩ. Meke o ũrĩa ekire Embakasi Laching na rĩu andũ a Embakasi Laching rĩu kũrĩa Embakasi nĩ marakenera tondũ nĩ manjĩtie kũheo taito ciao na nĩ twĩna mwĩhoko by next year president na thirikari yake nĩ makũheana taito iria eranĩire makĩria ma milioni 10 thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. 90% of those who are going to benefit nĩ andũ aitũ a rũrĩrĩ rwitũ nĩo mahenetio mũno na ũhoro wa mĩgũnda, tondũ mũgĩkũyũ ekũigua handũ mũgũnda ũrĩ ateng'eraga ona atakwenda kũria kana andũ acio nĩ ema kana nĩ amaheni. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ngwenda kũhinyĩrĩria thirikari na makĩria DCCs, those are district commissioners who in their area of jurisdiction make sure nĩ mahota ko account for land buying companies iria cia area yao na kuma force to make sure kambuni icio nĩ cia issue title deeds kana ma relinquish na ma wind up nĩgetha andũ mahota kũgĩa na title. Mũmbunge wa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru Charity Kathambi nĩ athingatĩte atongoria kuma kaunti ĩno kũnina ũteti na gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ya ũkui ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire rũhonge rũrũ taũni-inĩ ya Naikuru. Kathambi augĩte gwĩkururia gwa gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩno nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie hathara nene ya kĩwonjoria thĩinĩ wa taũni ya Naikuru. Niko hapa sababu ya mambo ya matatu. Na nimeona siasa zimekuwa nyingi sana nchi yetu mpaka tumesahau yale mambo yanahusu watu wetu. Matatu sekta Nakuru County inaendelea kufa na kufifia. Inapoendelea kufifia ama kufa imeaffect sectors mingi sana. Njoro constituency ndio number 1 na production ya agriculture produce. Lakini saa hizi ninapoongea hata matatu kupata nafasi ya kuja kuzipeleka yule mama mboga, wale wakulima wanakuja kuuza mazao Nakuru County imekuwa ngumu sana. Na hii ni kitu inaenda kuaffect pia hotel sector na pia itaenda kuongeza bei kwa bidhaa zile zinauzwa na pia ita affect yule mama ambaye ni mkulima ama yule mzee ambaye ni mkulima mashinani. Leo hii nimeamua tu kuja kuwakumbusha tunapoendelea na siasa ni mzuri tujue hasara imeingia kubwa sana kwa matatu sekta, na tunajua wengi ni vijana mahasala waliomba pesa kwa banks, wengine wakashikana kupitia SACCOS wakanunua magari, lakini saa hizi zinaanza kuchukuliwa na banks. Kuna depression kwa some families na pia ilimeleta mizozo mingi kwa maboma, sababu kama mtu alikuwa breadwinner na saa hizi hawezi aka-afford basi hiyo inaleta shida nyumbani. Kitu ya pili pia tumeona kuna wengine pia wanakufa sababu ya mshtuko, sababu mtu anaweza kuwa ameinvest miaka yake yote kuwa na matatu hapa, lakini leo hii zimezuiliwa zote 100% kutoingia tauni pale, na ndio walikuwa wanakujanga na weka wananchi wanaona wananunua vitu wanauza vitu, inakuwa ngumu sana. Sasa leo hii kwanza ni kupongeza serikali ya Kenya kwa kuwa iliweka mikakati zake kuinua Nakuru County ikuwe status ya city, lakini kuinuliwa kwa county yoyote kuwa status ya city
Sio kumaanisha ni kuua biashara zote na kuleta hasara kwa wale wanabiashara wanakuwa counties hizo. Ombi langu ucio ni mũmbunge wa Njoro kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru Charity Kathambi. Uremi wa thungura thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua nĩ wambĩrĩirie gwĩkĩrĩrwo ũritũ na njĩra nene na nĩ ũkoretwo ũgĩteithĩrĩria arutwo kwĩmathĩra ũboco kugerera wendia wa thungura. Hamwe noguo arĩmi nĩ marendia mathugumo macio marĩa marateithĩrĩria arĩmi kũhuhĩra ndawa cia kũingata tũtambi. Waithĩra wa Kĩhara na riboti ĩno makĩria. Ũrĩithia wa thungura thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua nĩ wanjĩrĩirie kũiyũkio na njĩra nene na nĩ ũrehete mogarũrũku ma maũndũ matiganĩte, hamwe namo arĩ ona mĩrĩre ya nyama ciacio. Steven Njoroge, mũrutwo wa university kuma itũra-inĩ rĩa Leshau, nĩ ũmwe wa arĩa meingĩranĩtie na ũrĩmi ũyũ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmũrehere baita kuona o mũthenya ndeyagagia kĩgĩna thutha wa kwendia thungura. For the urine, 300, although it depends with the market that is around you, because you'll go to some places where they get more. Some get 350, some 400, and if you're lucky enough to be involved in the big companies which produce pesticides and insecticides with this urine, you can get up to 400 to 500 per liter. Kũringana na Njoroge, wendia wa mathugumo ma thungura nĩguo mũrehire baita ĩrĩa nene makĩria, kuona arĩmi nĩ makoretwo makĩgũra mathugumo macio kũhuhĩrĩria irio mĩgũnda-inĩ yao kũnina tũtambi. You also use it on beans, maragwe. You spray it on them because other rabbits, the wild rabbits, they eat the leaves a lot, so they can be a very big nuisance, and the urine helps to reduce on that. Makinya manini tu kuma mũciĩ-inĩ kwa Njoroge tũrakorana na Jason Kareithi, ũrĩa watiganire na ũrĩmi wa ngũkũ na mahiũ nĩguo eingĩrie ũrĩmi-inĩ wa thungura. Wega wa ndĩciara thĩ wa kuma ciana 6 gũthi ngina 13 14, na wega wayo rĩ nyamũ ĩyo nĩ iciaraga na ihenya na tũkũraga ihenya. Gũkĩhana ũguo arĩmi mwena ũyũ nĩ mathingatĩtwo kwĩingĩria wĩingĩ-inĩ wa thungura. Minister wa ũrĩmi wa Nyandarua Ndagĩtarĩ James Karitu akiuga kũrĩ na kĩguni kĩnene. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ngetwo Waithĩra wa Kĩhara. Nao onjoria thoko-inĩ ya Nanyuki nĩ marakũngũĩire mĩaka 34 kuma rĩrĩa thoko ĩno yambĩrĩirie, makiuga magana ma onjoria nĩ mahotete kwĩrũgamĩrĩra kĩmũtũrĩre kũhĩtũkĩra thoko ĩno rĩrĩa kana gũkorwo me thoko-inĩ ĩno, na kũrĩa oho maratabanirie igongona rĩa mahoya thoko-inĩ ĩno. Wanjiru wa Boro na riboti makĩria. Hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra thoko ya Nanyuki igĩkinyia mĩaka 34 kuma rĩrĩa yambĩrĩirio. Kũringana na onjoria ya maugĩte ona thengia ya thoko ĩno kũhingũrwo mwaka-inĩ wa 1984, mũtũrĩre ndũkoretwo ũrĩ mũhũthũ, ĩndĩ gũkirĩrĩria kwao nĩ gũthiĩte na mbere na gũciara matunda, makiuga ũthii wa na mbere wa thoko ĩno ihinda rĩrĩ ndũngĩringithanio na rĩrĩa yambĩrĩirio. Thĩinĩ wa thoko itũ gũkũ thĩinĩ mũrona atumia na nĩ maracangiria na magakena mũno. Kĩanjia thoko nĩ twanjĩtie na maũndũ maingĩ, kwendia waru, kwendia na wholesale. Ukikuja kufunguliwa Novemba nilikuwa pale. Ninataka kuweka watu wale wako chini sana kibiashara, unaweza enda safari. Mungu can uplift somebody from nothing to something. Elizabeth Wajiko na ũrĩa ũkoretwo thoko-inĩ ĩno kwa ihinda rĩa mĩaka 20 augĩte magana ma onjoria nĩ mahotete kwĩrũgamia na kũrũgamia famĩlĩ ciao kũhĩtũkĩra thoko ĩno, ĩndĩ mahinda-inĩ maya ma mũrimũ wa COVID-19 wonjoria nĩ ũcokete thĩ na njĩra nene. Na biashara ya gũkũ New Market nĩ ĩkoretwo ĩndeithĩtie, tũhotete gũthomithia ciana citũ wega, gũtũteithĩtie mũno, tũhotete kũgĩa na gwitũ gwa gũikara. Koguo niĩ nĩ nyonete wega wa New Market. Wonjoria ti mwega mũno thĩinĩ wa corona, nĩ tũthumbĩrĩtwo mũno
ona wateja itu matiroka ni maretigira kuingira thiini wa thoko eno itu ni tutecekete muno ona warora gutina customer thaici no aria mendagia kuo na ni turahoya ona no tuteithio ni Nderitu Mureithi ateithĩrĩria atumia arĩa marutaga biashara gũkũ. Hata imefanya nijenge nyumba smart sana. Nashukuru sana. Onjoria yani maratafanirie mahoya na maratinia keki ita njĩra ya gũkũngũĩra mĩaka ĩno 34. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Foro. Kuma Nanyuki hau niho twatirihira mohoro maitu maithaa riri ngatho muno ni undu wa gukorwo twarinite na ithu kuma riria twambiriirie thie na mbere na gukenerera tafarira cia Kameme TV na gutige na ciugo ici mundu uria witikitie ni atumaga aria angi metikie. Njitagwo Mumbi wa Wanyoike, mwathiriri na njira ya cio kwetagwo wagaki wa muthoni tidia wega no ririkane wi wa bata.